Munyiti ageni muno murori wa Gikuyu Flavor Media undu umwe na murori wa Giikaro na Wambui ngehoka ukiri thayo itho ni thitukiri thayo na otogora kio na muthenya wa umuthi ndina andu ndina we ni ndiramenya ati ageni muno maitho-ini maku tondu ni magikoretwo makionekananga kuu uguo mitambo-ini magikenia andu no mbere ndi manyitite ugeni ngwambe nguririkania ati muthenya wa umuthi tunyitirirwo ni kambuni ya wendia wa mugunda yoikaine ta Gate Path Realtors. Aya ni endia a migunda kundu gutiganite koguo ni wega ugikorwo ugiuka kukimacerera nigetha magikorwo magikwenderia migunda na ndurakorwo kiriha mugunda uyu wothe marikorwo magikuhengera kanya gukorwo kiriha mugunda kahora nginya ririo karikia gukorwo ukiriha na warikia magikorwo magikuhengera title deed hau kwa hau na ona oho ugikorwo ugikiriha mugunda na mbeca ciothe ri title deed yaku ikiri ready riu ngikinyita ageni akwa ugeni ndiramenya ngwambiriria nako ngwambiriria na muthuri nigetha mutumia ndagakiage kwa gukirara. Karibu sana, wambe undaririe maritwa maku na mumite ku. Yes, maritwa ngagitwo Muthetha Mbutha mundu takikona uru na mundu no aigeirwo kigenyo. Yes, uri uru na mundu no aigeirwo kigenyo. Na ni moka na you are lovely wife. Ndoka na my wife my dear ni etabwe my dear. Maritwa njitagwo Cucu wa Nairobi na kihikindania kihikia ta nyina mundu waciarirwo mundu wombirwo beautifully and properly made na nie ndaciona kilo 5 ta 5 na ni njohanagira mehia no gitire no ndiohagira gitoero tondu kwirwo mwana mwega no nda na kiongo kinene na ni njuga ni ndokire thi no ndi wa bahati tondu mami akigire nda yakwa ekesha na thuire mundu ura witaga Ngai guka tondu ithuothe tumwitaga baba andu aciarirwo na bahati niki tondu mami agire nda yakwa ekesha athiete kugoca koguo ndokire thi no ndi na bahati. Karibuni sana guku gwa Gikuyu Flavor Media. Twenda gukorwo tukimumenya wega twambiririe na mundu uikeneta Muthetha Mbutha. Ritwa Muthetha Mbutha rioka ku kana wambe utwire maritwa maku we mwenyewe witagwo atia? Maritwa makwa riu maria ndakiheirwo ni muciari wakwa tondu ko ndiaciarirwo ndingiaheirwo ni njitagwo John Maina Muthie. John Maina Muthie riu niro ria M-Pesa ni gukima confirmira ugicoka ukiheritwa riu Muthetha Mbutha riacokire riu guka mututha mutheri riu twanyitana na kihikindania haha ria mithako riu tondu he handu ndathia uguo ngaruga tuthambutha tumandathi uguo ngiona Muthetha Mbutha ni karitwa unique kana riu kweke ndihe ndingie riu tondu Muthetha Mbutha gutire Muthetha Mbutha ungitiganie ni riu ngiona riu nirio riraria. Yes, koguo ni thambutha warugaga ni thambutha ndarugaga na tumandathi hau uguo ngiona ritwa rira riega ri o ici ndiraruga ri reke ndite orio ngiona nirio riraria. Yes, tabe mujariria ati ndirakimenya kana mumite kundu kumwe mumite mwena uriku? Okay, tumite mwena wa Kirinyaga. Inyueri? Inyueri. Kirinyaga ko? Kirinyaga kundu gwitagwo wikirugwe ari wikagumo ri ndungiora muno heta ukanda wari witura ri ritu ri ni ndia hindu na muroka kuonana na kihikindania ni agutariria nake kana ni ndania akiendagia ri mukuonanirwo ku Kirinyaga kana? Twananirwo Kirinyaga tondu turikire wa itura rimwe bado riu ukiona partner yaku yani murata waku he kaundu areka na ni ararira na ni arakenera ri ai na kaundu kau ri tukinyitana ono twanyitanire riu tukiona uria tungika. Wow, kihikindania ni ndania wendagia kana ni kuhanda wahanda kana gwathiria ati nigetha na wigwatire ritwa riu? Ni ritwa ri ndaheirwo ni atumia aria tukenagia thoko tondu at first manjiraga wana Kiengei akamauga Kiengei guka Nairobi kou makiambe kunjita Cucu wa Nairobi na ni ngiuka na ritwa ngiona tondu kwina kihiki wa githomo na kwina kinyanya ri kendite kwina kinyanya ndingihita kihiki gitunguru koguo ngiona kabandite kihikindania. Ati ni ritwa wathiaga thoko ukenia atumia? Acio nimo maheire ritwa Cucu wa Nairobi tondu manjira character yaku ri no ta Kiengei no ta Kiengei no na rungiuka na ritwa riu makinjira wewe Cucu wa Nairobi riu ndathia handu kaigwetwo Cucu. We ni tuonaga ukoretwo wihumbite matonyo ni matonyo kana ni matonye? Matonyo ma na guku thutha ta thiururuka tuhe 360 tukuone
idea ya gwikira kiria nguo ici yakumire ku Yumire riri ngiona rĩa mbere ndehaka coki no tukiona tondu soka uyu wa hoiti ndekira katoyo ngiona riu ithuothe twathi handu twekira uguo ri nigukwaga mundu umwe riu koguo ngiona ndigiuka na idea ino ri at least no imachi tondu ndathia na andu eri different twakorwo twi atatu no ngona ndekira uu ri ngimera ni ngwirutira njikira ta mutumia at least nyone kana ningukigea ritwa riu tondu kihiki kia riu kihiki uria mwega riu thiini wa industry ino. Wow, and that is where we are heading to. Haya mutana twikira uria mwikaga tondu ni ngwenda bado mukorwo mugitwikira uria mwikaga ri no nyende utumwambe mututaririe uria mwacemanirie mwatwira mwari itura rimwe na mukiona riu no kana characters cianyu ni murahota gukorwo mugicombine na gikaumira mwiki kindu kiega. Nini ndabetie to ni ndabetie 2013 no ndambire maundu maya ndo tutiambirie na muthe thambutha twambirie na muthe cukari na twambire twi anake mugwanja no rugendo-ini ruu ri rukorwo rwi rurito amwe ni maremereirwo tugitiga na muthe cukari no nake ni mundu uria wiyendete onaga we niwe uwi maundu mothe tutwaranite nake kuma 2013 nginya kindu 2017 tugithii na mbere nake hingo ya campaign na tukiona wira wa ma road show tugithio wega kindu 2020 hindi ya corona ri hau niho twatiganire nake tondu uyu nake okire 2019 muthe thambutha inaga mugithi ngimwira mbe atige na mugithi oke tunyitane tondu ni akenaga uguo ndekaga na ni tuonaga mbeca no tukinyitana twanyita twi atatu ri ucio ungi akigwa uru akiona ni murona mawira nona na wira ni ekuigwa uru to no tuthi ithuothe no tuthi na uyu wi customer ukenio ni uyu wai gukenio ni umwitire wira nona riu mwe ni ekuigwa uru ucio akigwa uru tugitigana nake tukiambe kunyitana na uyu riu uguo niguo twambiria nake so kuma 2019 aigire 2019 so kuma 2019 nginya riu mukoretwo mutwaranite thabari iyo o tugithiaga na mbere no nyende mutuonie uria mwikaga nigetha mwiririo ni uria mwikaga mundu taringi tari wa muona hau uguo ithe ni tuinaga nyimbo na turutaga content tukwambia na kumainera make sure na wewe bise kwariana ate bise rira mutumia kwe bise age kwarira make sure na wewe bise kwariana wa neighbor na no hinya orere kwa neighbor aguconorithie Eretiria mbere ate ni ararutete irigi Eretiria mbere ni ararutete irigi Mwitaga mairaba ate kindu andu othe kiheo kuma kwi ngoma na kwihingisa ni riake ati na nie ndiramarririkania nie ngode ndagitari ungiuka gwakwa thibitari unjire ukurite githeri hwaini ngwandikagira nguku kiroko nigetha yakinya ndari igakanyakanya mbembe icio ngamarririkania ringi ni ndirarugama giti kia MCA guku Ruiru nigetha na nie ndirarugama uriri nigetha ndagwa ri ngagwa uriri mutumia akwa humbira na muringiti simple as clear ni na ntumeraga ati ni tugathi kuria iguru tuga mundu uria uthiire Ngai twitaga atia mundu uria tuthuire ni uria ageta Ngai guka tondu ithuothe tumwitaga baba yeni na tukauga atia undu ndandirikania gutiri undu tutameraga maundu mothe tumera ni tumeraga na mundu utari mugiri komenengere yo horo yeni mundu utari mugi ndari mihere yo horo ni mundu mugi kana mundu utari mugi mundu mugi mundu mugi ri ndari mihere yo horo no akikorwo wi hau na wi mugi ndugetere gutinda ugithathaurirwo wirwo ria mauga na tumeraga undu ungi ihara ikorwo mithemba iyo kwi ihara mithemba iri kwi kihara gia kuhea riua na kwi kihara gia kurogota riu giki ni gia kurogota to ndari kindu ndikiri naki ni mawenduri kindu riu kurie ri we no ucimbe jimbe ngwe ugacimba eka atia riria icembe rigekirwo ngia kana kigwathie ngiriagira mugunda exactly simple yeni wow asante sana ni maruta wira mwega muno makiria riu ri mwambiriria kuria kundu kuikaine ta Kirinyaga riu ku ri muguthie matura macio magukorwo mugi mathoko-ini ni murathie magongona-ini kana mukwambiriria guthie miena itiganite iriku ithu twathiaga mathoko-ini tugathie magongona-ini maingi uhiki ruracio mathiko kurira
no tutireraga nĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte ta mbeca iria ta tũrarĩha mbeca iria cia tarĩu we no ũthiĩ mathiko ma mũndũ mũkuo wanyagoka mako kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene haya nĩ mũthiaga nginya mathiko-inĩ ĩni na mũkarĩra kana wega biũ kũrĩra kurira tondu ndagoka kurira maitu riu ndui ndakamenya kana nitwarĩrire ĩni wow haya mwanyitana rĩ nĩ mũrokire gũkũ kũndũ kũikaine ta taũni na no nyende hihi mwambe ũndarĩrie challenges iria mũrambĩte gũkorwo mũgĩcemania nacio kana iria mwanacemania nacio no akorwo gĩtũtarĩria mwananyitana andũ amwe makatigana na inyuĩ nĩ mathĩna ta marĩkũ mũkoretwo mũgĩcemania namo ithuĩ twoka taũni ũndũ wa mbere twarĩ jobless twarĩ homeless guores no tũtikũhũthĩra useless tondũ tũkĩrĩ andũ a bata rĩu maũndũ ta macio ithuĩ tũraikara street Gĩthũrai tũgeretie kũrĩrĩra andũ aingĩ mũno kũrĩrĩra no rĩu magatũigno no ithuĩ tũtikuaga ngoro tũtikuaga ũcio nĩ ũndũ twaregire no nĩtuonire mũraika Ngai nĩatũtũmĩire mũraika kuma abroad ũrĩa atũrĩhĩire nyũmba thaa ici na agatũkũrĩra indo ciothe etagwo Madam Grace kuma kũrĩa US ũcio nĩ wakoretwo agĩtũrũgamĩrĩra thaa ici na tũgakena mũno na akauga no agĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra nginya tũkinye harĩa tũbataire gũkinya tondũ tũtigũtũra street indo ici nguo ici wĩkĩraga kwa ihinda inini ũgatigĩra mũndũ ũngĩ nake agateithĩka wow mwokire gũkũ rĩ mwokire taũni rĩ taũni twokire kĩndũ mweri wa mũgwanja no he hingo twatũraga gũkũ no ũndũ wa mathĩna rĩu rĩmwe tũkiuma street rĩ tũkĩmĩkora ĩkĩenda gũtũiya no nĩ marona rĩu macangi nĩ mathũkũmire koguo mena mbeca no magĩtũtenyeria niĩ makĩninga ũru niĩ ngiunĩka kũgũrũ ngĩkĩra cuma ngĩamba ngĩtiga ũhoro ũyũ nake ũyũ nĩahotire rĩu kũndeithia no wageragĩra rĩu tuonire tũmahe indo ciothe tondũ rĩu nĩmaningire na ndaigua rĩu kũgũrũ gũkũ nĩ gũkiunĩkire no rĩu unĩkĩte kũgũrũ ndũngĩhota maũndũ maingĩ rĩu ngĩthiĩ ngĩkĩra cuma kũgũrũ rĩu nĩyo tũracokereirie no bado ona ngĩthiĩ street rĩ no wĩra mũritũ tondũ ndingĩna mathaa maingĩ no nginya nyambe hurũke no nginya ũyũ akahe time getha hurũke tondũ nĩ noga kũgũrũ kũmwe nĩ kũganda o kũrĩa kũunĩkĩte wa pole sana mũndũ ũgĩtwo mũthethambutha apart from maybe challenges ta icio mũkoretwo nacio kũhũrwo kũkũiywo nĩ mĩkora nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ mũkoretwo mũkĩgerera mwĩ wĩra-inĩ wanyu ketuge nĩ ũkoraga nĩ wathiĩ wainĩra mũndũ ũgĩthiĩ rĩu kũmwĩkĩra kĩondo ta gĩkĩ rĩ akwĩra woi Macangi kũhana ũũ no matamaka ona tũtithũkũmĩte nĩ hĩndĩ twahingũra rĩu nona rĩu mũthenya ũcio ũkona rĩu nĩ ta worĩra nĩ tondũ rĩrĩa gwĩkĩrirwo rĩu gũtirĩ kanyamũrĩ na ũgũthiĩte rĩu we nĩ wamũkenia na akena biũ chajira nene rĩu arabu gacoka wagĩcemania na mũndũ akwĩra mĩake maũndũ maya mũreka rĩ nĩ mahĩtũke nĩ ihinda mekagwo hĩndĩ ya moi we mũndũ ũcio amba agũikia kiugo eci gĩgũtheca ngoro na ũkauga aca ndigũkua ngoro maũndũ ta macio rĩu yes nĩ ũkoranaga na aingĩ marakwĩra maũndũ maya nĩ mahĩtũke nĩ ihinda no he angĩ rĩu ngenagĩra wakwĩra rĩu magakwĩra kaũndũ kau mũreka rĩ mũtigatige acoke rĩ mũndũ ũgĩtokie Ngai ngatho mũno tondũ nĩ twathiĩte gũkũ Mako Hotel na agĩtũmĩrĩra agĩtũhe ciugo cia bata mũno agĩtwĩra mũtigakue ngoro-inĩ kaũndũ kau mũreka nĩ kega ona nĩ ndarĩ o hau na agĩcokera ciugo icio ũguo noguo erire Ndegenye agaruta kĩhara kĩu rĩrĩa akaona nĩ erũgamia rĩu kithe ti mwĩrũgamio hĩndĩ rĩu ciugo icio no ndĩraciĩrĩra ta kothi nĩgetereire onani ndĩkĩhumbwo thuti ndĩkĩhumbe thuti na kĩrĩa kĩngĩ wĩragwo ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega rĩu gũkũ kuma moka gũkũ matũtarĩria he mũndũ wa wendi mwega wakorirwo ũkĩmũnyitĩrĩra mũkoragwo mũgĩthiĩ matũra ta marĩkũ ũguo ithuĩ rĩu tũthiaga mathoko-inĩ na ũtukũ tũtikomaga ũtukũ tũthiaga irabu-inĩ kũndũ guothe tũraiga kwĩna mũgithi nĩkuo tũkoragwo koguo ithuĩ tũkomaga mathaa manini mũno tondũ tũtindaga tũgĩtũma mũthenya tũgathiĩ rĩrĩa kwĩna mũthenya wa thoko ũtukũ kuma Thursday nginya o Sunday nĩ irabu-inĩ kũndũ guothe na hĩndĩ ĩyo mũrathiĩ mathoko-inĩ hihi he hĩndĩ mũngiuga nĩ gũkoragwo gwĩ kwega ũguo andũ mwamakenia mũkona nĩ mwathũkũmwa he rĩrĩ mwe gũkorwo gwĩ kwega niĩ ũrĩa ndĩngiuga hakwa gũthiĩ gwĩtia mũndũ ndũngĩhota kũruta mũndũ mbeca mũhuko o ũguo kũruta mũndũ mbeca mũhuko akĩye nĩ akũhe 10 rĩu kana kĩbaũ kĩu no hinya tondũ heo mũkwĩra Macangi ũko tũinĩre wamũinĩra rĩ akuoye video nore
kana uigwa kwira no wende wira ukagwa kwa nguhe wira wa kurima no nie ndimakaga ngoga onoko ndana he kindu ri video yo anagithia post ri ni koneka ni mundu ungi riu no he muthio ukaigwa ni amuhe ni mamuhe nyeni kana indo ta waru nyanya uguo tiothe mamuheaga mbeca no kundu nyendete nie ni irabu-ini tondu wathi irabu-ini arebi aria marito kuu ri ni makenagio ni urimu muno nigwira uthungu urimu no to thungu ko makenari ni marutaga mbia na kumumuguthi muingato mwiro riu mumite oguku mugathi kundu kunena mukaingato no na riu mutina thukuma kabidi mwinyiti oguo gutiri muthenya ukiata uyu ungi wait you mean hako ndomuthia na mukaingato wega ona kari ona riu juzi kuma riu tutarite haria tuikara riu endani ri utarite riu urathi ni keno uthiite riu uguo ukakora ati riu hena angi makinyire mbere riu nona mwene ku arakora arauga riu mwinao ukaigwa riu mwira hena angi makinyire mbere riu inyo mugiuka gwika atia ukona riu mundu akwira ciugo icio ukamwira riu kejigire tu odaika cigana 10 nyone tu fair gucoka ketuge utuku ucio ni twonire rukungu tondu riu twataraga riu uyu ni anjiraga ati twambiririe thabari ya kuma Keno riu tuke Nairobi ni watara riu kuma Keno nduri kindu uthire riu guthukuma tondu ketuge fair guthii ni twonete no ya gucoka riu twathiite gwetha ku egwira riu haria riu twanyitire thabari riu twarugamaia nginya marori utuku ngai agituma muraika ngari aturikirio haha Ruiru ni tugikiuga ona ndaturihirio naki atukiuga ngai akigocagwo na aturi agocetwo tondu tungiahurire thabari iyo riu uguo eke tuge challenges ni nyingi uthia ukaingatwo akuheo tuge ta kindu uguo esi ni akena no ukaigwa eke tuge ni mweka wega na ni mureka wega we no riu tutiremete tuthiukumite no na mundu akwirite uguo riu na riu ni urabatara kuria na kunywa na kwihumba na kira kingi tondu riu ni wira ni wira eke tuge uyu ni wira ritwa no rio tuge ni rio riuru nigua ati maundu ma meka o hindi ya moi kaigwa mundu ucio uria akwirania oga ndugukua ngoro atiri hindi yo moingatwo Keno ri niki ni muikarire thi mugiciria riu ni atia tweko kana mwana ikara mugeciria ai maundu maria turagerera asa tutigane na undu uyu mwana ikara ni ugeciria ni tutecekire muno ni undu wa mbere ni ndinda kwa ngoro yes uno akwe ngoro kana orie ngai maundu maingi amurie niki no ni ngamwira riu ona wa muria ri ire tithe twirehire no nginya tugerere maundu maya gutire kiaga kiumaga hega koguo ni ngurakara ndagika iyo no ndarakara ndagirio kuingira gwika atia ucio kuu ti gwitu gutire mundu witu koguo ni njiganire ucio nduma muthenya wakwa koguo kurakara no undu o uguo koguo ni ndirakaraga ni njiganire ngamwira nikio ndamwira twambe thabari oria tugakinya ni tugukinya tondu gutire hindi ungiambia undu utiga gatagati-ini ni na wambia undu uyu ri no utige kumire mundu ungi ateithike mbere yaku koguo riu ni ndora maundu ta macio muthenda buda we ni urakaraga ni ne hiukagiro he ndahiukiro na ngauga riu ni he maundu macio riu ngaigua ndire na kimudi kiu no he ciugo ndirikanaga ndarikana ciugo icio ndigakue ngoro ri ngekira matonyo makwa ngamenya uria gugathii na riu nginya Keno no ndirang'ang'ana ndirakua ngoro tondu ndiracokeirwo kiugo kiu ringi na ringi tondu ndakinyite handu ngauga ni mawira maya kenjethe undu ungi ndingika ngona riu mawira ta maya yes ona twathii ni turaingatwo na arabu tukainuka uguo tutari he kundu twathii thiku igiri kirumanirio Saturday na Sunday twathire uguo twainukire tutari kindu tu expected maundu mega na manene ai wakora asa ona ciringi tubote kana twendi hatire wa ni ndamia thabari ino kana wira uyu mukorwo mukiruta ri rukorwo rwi rugendo na otoguo mwakorirwo mukirwo muthenya no uri kinya muthenya uria Ngai igite he muini wa rwimbo wa iniri akiuga muthenya umwe Ngai agagwikira kiundu hane tokite miaka 10 mihituku and so no ndimwira muthi na mbere na kwirutaniria murute wira
na kĩo na Ngai no agũthiĩ na mbere na kũmũririka ũtũgwo mwega he mũndũ muonekanire na akamũrĩhĩra nginya nyũmba. Mũndũ gwĩtwo kĩhiki he mũndũ he andũ nyonete kadhaa he mũndũ wĩkane ta kĩhiki etagwo kĩhiki ũrĩkũ mathiaga na ndege ehumbaga ũguo he Kĩnyanya nake nĩ ehumbaga ũguo wehumbĩte nĩkĩ gĩakamire ũkiuga ona angĩkorwo acio anene moĩkaine nĩ mekĩraga ũguo niĩ no ngũthiĩ na mbere na gwĩkĩra ũguo mekĩraga. Menye ũndũ wa mbere ũrĩa wani encourage Kĩnyanya akwa mũini wa gospel, Kĩhiki wa Gĩthumo akwa mũini na Kĩnyanya bado nĩ ekaga MC na niĩ ndekaga MC ngĩona tondũ aya we ita Kĩhiki wa Gĩthumo na hena Kĩnyanya gũtirĩ mũndũ wokire na idea ya kwĩta Cucu wa Nairobi na kwĩna guka wa Nairobi na no ende kũmenya Cucu wa Nairobi rĩ Cucu wa Nairobi ũcio nĩ ũrĩkũ ũũ nĩ ngĩona gũtirĩ rĩtwa meĩtĩtie ũguo ningĩũka na ũndũ ũcio wa Cucu wa Nairobi tondũ Kĩengei ndũrĩte ndĩmwendete mũno na thimũ ĩno yakwa ndĩngĩkũhe videos yake every Sunday each and every cia kũũmĩrĩria God ciendete mũno nĩ maũndũ marĩa ekaga. Haya rĩ nĩwekĩra ta mũhiki nĩwehakania nĩwehaka nginya gũkũ wehaka waikara o ta mũhiki wanacemania na maybe negative things kuma kũrĩ andũ magakwĩra rĩu ũreka ta mũhiki bla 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 maũndũ ta macio. Aingĩona nĩguo makenaga tondũ through me nĩ ũgũthiĩ ũguo nginya tuone rift tondũ the more day thutha ũrona ĩrathiĩ kwa mũndũ ũcio nĩekwenda kũmenya mũhiki ũyũ nĩ mũrĩkũ nĩ ũrĩkũ ũguo thiĩte ũguo rĩ kwa nginya rĩu nĩ twaheo ka rift no he mũtumia ũmwe wanjĩte ũgoka wĩkĩrĩte ũrĩa wĩkĩraga ti gwĩkĩra nguo cia atumia getha ngũhe mbeca no bado no arakenera tondũ no aheire mbeca ndandigire ũguo niĩ kuma ndambia gwĩkĩra ũũ rĩ ndĩndaigua ũndũ negative ũhoro wĩgiĩ niĩ ndĩndaigua ũndũ mũũru. Mũthee we wanacemania na maũndũ negative megiĩ mwĩhumbĩre nĩwĩkĩraga na thutha kana no mbere? Njĩkĩraga ona niĩ tondũ rĩu angĩkĩinia rĩu gũkĩinia kĩnie ona rĩu no nginya gerie kwĩ-equalize reka tuge nyona kĩmako kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩnene mũno tondũ rĩu mementa nĩ ndege rĩ yamba nginya ngarigwo nĩ ũhoro tondũ depression icio nacio rĩu ndarigwo rĩu yani angĩndeithia atĩa tondũ he hĩndĩ twarĩ nake kĩrĩa birthday yake ndabi na tuge we nĩ twaririe maũndũ maingĩ ũguo kĩndũ niĩ hoyaga mũno no platform nona ũkĩnyita platform ĩyo nĩ njega mũno rĩu kĩmako kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩu maũndũ macio na mangĩmũthirĩra tuge amonekanĩre rĩ ona nĩekũhota nginya tondũ rĩu thaa ici tuge no ende kũndeithia no maũndũ marĩa me thutha wake rĩ matingĩmwĩtĩkĩria nona rĩu ngakiuga rĩu maũndũ macio makĩmũthirĩra reke tuge challenges nĩ ũkoraga tondũ rĩa mbere ndenja kĩhara rĩ andũ nĩ manjũririe kaĩ ndagũrũka kaĩ nona ciugo ũgũikio ũguo nĩ wagũrũka rĩu we rĩu ona nĩ wecagũra tondũ by the way gwitũ no niĩ ndĩcagũrĩte kwanyu mũciĩ gwitũ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũkona maũndũ maya kwĩ aini no rĩu gũtirĩ comedians no rĩu reke tuge gwitũ no niĩ ndegũrũkirie ngĩtenga ona njugaga gwĩtenga kũu no gũkamathondekera maica ĩni. Wow na ndĩona we waiga mentor yaku nĩ ndegenye na nĩkĩo nginya wenjire nginya take o tũkũhũpwo tũgwo wakorwo ũkiuga maũndũ macio maragĩkorwo magĩkĩmũthĩnia nĩ magũkorwo magĩthira biũ na nĩ tondũ nĩ makahinda na icio no challenges nĩ part imwe cia wĩra-inĩ na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no nyende mũtwĩre kana are you related kana matwĩra mũrĩo kuma gĩcagi kĩmwe tuge twĩ gĩcagi kĩmwe no hagakorwo rĩu hena thakame cinyitanĩte yani atĩa nĩ cousin yani gĩ cousins yani you are cousins okay sawa nĩ mũrĩ family kana ni ndiko family bado I have nothing to offer hinda rĩa Ngai nĩ rĩrĩkinya nĩguo aiga hake auga haitũ ni ndauga hakwa nĩkĩ mũthe Dania nĩkĩ na butha niĩ hakwa rĩ family nĩ ndĩgĩa onokorwo ĩho rĩ kana ĩtarĩ ho rĩ no ndĩnĩambaga gũtũmana kũrĩa ona kũrĩa ũguo ikaragie na kũrĩa no ndũĩ mũndũ nderagwo nĩkũ
no nĩ ndũme already ti ndume no ageritwo mo no ko nĩ ndume rĩ nĩ marĩro tulicoka kĩũraria na thiomi mũndũ mũgĩtugire ndarĩ ndereo wow asanteni sana no nyende mũndũ witũ tukĩrĩkĩrĩria wambe encourage mũndũ upcoming comedian no mwĩre kiugo kĩa mwĩhoko nĩ ũrĩa ndĩngĩmera rĩ thabarĩ ĩno ti hũthũ we ti nini koguo harĩa ũrekĩra maũndũ maya we ndũkaigua atĩ kwĩna kĩhikindania kana kwĩna mũthee thambutha we ĩka kĩweu you never know kũrĩa ũkumĩra no umĩre nginya mbere itũ ĩni niĩ ndĩngĩmwĩra oenyitie no ndĩ mwanake mũnini ngĩka maũndũ maya ndiĩngĩranĩtie na ndawa kana hiki kana kĩrĩa kĩngĩ no kwĩnyitia mũndũ nĩ enyiti harĩa arĩ nehe mwĩhoko ndagatige kaũndũ kau weka ndũkanagatigĩre gatagatĩ